Tigoni nĩ kũrĩ thoko na thoko ĩyo nĩ ĩranjia kũgayanwo broad. Nĩ tũkĩte wabici yaku ta Tigoni Community Initiative tũkarehe marũa twĩna makopi haha. Nĩ tũrenda ũteithio waku wĩgiĩ thoko ĩyo Tigoni Market. Kwĩna cukuru ĩho tũrahetwo nĩ mũthũngũ ũratwakĩire irathi ta 10 ya gũteithĩrĩria mawĩra matiganĩte. Aingĩ anyu nĩ mũĩ cukuru ĩrĩa ĩrakoragwo harĩa ya Tigoni Hashifu ĩrateithagia ciana citũ. Ĩndĩrateithagia ciana citũ. Nĩ mũmĩoĩ ciana iraumĩte kũndũ guothe, ĩrarĩ na ciana 1,500 na ĩrathirire. Cukuru ĩyo tũrahoya county government ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Your Excellent ũtũteithie wanoka hau mũthenya ũngĩ na ũkĩhona. Tũrahoya tondũ irathi ciothe nĩ njake, cukuru ĩyo ĩna mawabici, cukuru ĩyo ĩna mawĩra maingĩ mũno. Tũrahoya governor through your office ũmĩtue, ũmĩoe, ũmĩtue Excellent Center ya gũteithĩrĩria airĩtu aitũ, anake aitũ arĩa mararĩkia macukuru mahote kwĩgĩra kothi, ũmĩtue TVET ya county. Ũguo nĩguo ngũka kwĩhoya ũhote gũtũnyitĩrĩra na thoko ĩyo ya Tigoni onayo mĩrore ĩtige gũkuo, brought icio igaywo. Copy ndĩ nayo haha nĩ receivetwo nĩ ũgũciona. Haya tũrĩra ikaga therũhĩ nĩgetha rĩu ndĩkie maũndũ macio governor. Nĩgetha ndĩkie maũndũ macio governor gũkũ Ngeca, tondũ nĩyo ĩtagwo Ngeca Tigoni Ward, nĩ tũkoragwo na marima mana ma nduthi governor, harĩa mũico, harĩa gatagatĩ, na haha gatagatĩ hena 2 na haha mũnanda-inĩ. Na anake acio governor nĩ manyitanire o stage magĩthiĩ magĩthondeka sacco na machairman mao me haha no nyende moke nĩgetha governor mone. Na anake aya nĩ mageretie mũno governor. Kwĩna kinya irima rĩkoragwo rĩa athuri na rĩa anake, ũũ nĩyo ũrũgamĩrĩire athuri. Ũguo rĩu makĩrĩ ũguo governor mena certificate ya sacco, nĩ meunganĩcire nĩgetha magagĩikia kanyamũ kanini kanini. Na to no ciana ciaku governor rĩ, mena certificate nĩ megũkũne copy. Rĩu ũngĩhota kwendaga kũmetĩria 50-50 no ndaiguĩra governor tha. Ũngĩmagũtha mũndũ gĩbaũ sacco rĩ, githĩ iti wega nĩgetha anake aitũ anduthi mebange, to macokanagĩrĩria magebanga. So governor, thiĩ mũgeithie governor hau rĩu na mũkĩmũgũthe cimairo. Haya, governor nĩwe ũcio. Governor nĩ mũndũ mwega mũno. Rĩrĩa wona governor acimairo ũguo ũkamenya hau no mũhaka mariuma na kanyamũ. Na inyuĩ reke ndĩmwĩre thiri ya governor, mwakena mwaũrahi haha hatirĩ mũndũ tekũinũka na kanyamũ. Kwa hivyo mnajipanga, mnafurahia ni ũguo kaũndũ ta kau, mũgakenerera governor na mũgakenerera Ngaruiya. Si ni sawa? Si hiyo iko sawa? Leo governor tugucokerie ngatho, lakini before nifanye hivyo nataka, tuko na wageni wengi sana ambao wametutembelea. Pale tuko na chief ambaye amesimamia mambo ya education, anaitwa Chief Nikoroi. Simama. Na timu yake ya basari matogoretio ni Meja. Tuena municipal manager. Oyo municipal manager leo oyo niwe municipal manager wito. Turatuire tugayanite mbeca citu narari. Governor aratutigithukania narari. Leo remuru turamukira 300 million. Koguo muona muthuri uria mukona governor. Ndina ageni matucereire MCS wenzangu na nĩngwenda kuoya nafasi hii he mũndũ gwĩtwo Father George oke atunyitĩrie MCS ũgeni nĩgetha kuma hau nani ndĩkĩmwĩre maũndũ marĩa governor atwĩkĩire na marĩa tũkwenda atwĩkĩre. Kwa hivyo Father George, kuja utusalimie alafu unyite MCS wenzetu ũgeni. Thank you. Thank you Mheshimiwa Ngaruiya. Ngaruiya tũmwĩtaga professor kũrĩa County Assembly ya Kiambu nĩ tondũ nĩ arĩ meciria maingĩ mũno na mega na nĩ akoretwo atũrũgamĩrĩire ũhoro-inĩ wa trade na nĩ wega tondũ nĩwe chairman. Na ndĩrenda kuoya mweke ũyũ ndagĩka itagwetete ũndũ njĩte MCAs arĩa twĩ nao
nigetha na tondu ti aingi matikinyite acio angi o mundu agewete ritwa alafu njoke ngwete ciugo igire. Kwa hivyo MCAs wale ambao wako karibu, naomba tu muweze tu kuja haraka, muharakishe kidogo. Tafadhali tuharakishe tu kidogo. Ni jina tu tondu mahinda twinamo umuthi, jina tu na mari ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rebecca Nyarwae Kiai. Mimi ni mmoja wenyu, natoka hapa Tigoni Ngecha Ward na nimefurahi kukua hapa leo. Jana kuna program ilikuwa introduced na serikali inaitwa Nyota. Kuna yoyote ameisikia? So, hiyo program mtu yoyote mwenye ako kwa miaka 18 to 26 na hakumaliza shule, aliachia shule primary ama alimaliza form 4 na hakuendelea, na mtu yoyote ambaye pia ako kwa miaka 18 to 35 ambaye ni mlemavu, au wote kuna program watafundishwa na pia wapatiwe pesa ya kuanza kazi 50,000. So kila mtu ambaye anajua mtu yote ambaye hajaenda shule waende kwa chief warejeste. Ilifunguliwa jana siku 3 mpaka Monday. Kwa hivyo tuhakikishe sisi wote watu wa Tigoni tumeregister, si ndio? Jana tulikuwa kwa mkutano na Tigoni ni watu 17 peke yake walikuwa wameregister na wanataka watu 70. Kwa hivyo mkijua mtu yote mweleze. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Asante. Na githe hau ti hega. Nitwanyita Nyota program irambiriirio na ni andu 17 meandikithitie na thiini wa ward ino irendekana andu 70. Asante. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Josephine Wangoi, nominated MCA Githega. Tupigie makofi tafadhali. Andũ aitũ mũrĩega. Jesu akumio. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ gacũnga na gaticũngaga. Naitwa Cedric Gachunga Thuo kutoka Ikino, Githunguri Sub County. Tunawapenda na tushikilie governor. Asanteni. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Weka wega, weka ũru. Na githĩ ti nyuĩ mwakĩkire wega ũyũ nĩ gũthura gavana. Nona nĩ acoketie wega na mũciĩ. Tũthiĩ na mbere kũrũgama nake na kũmũhoera. Na niĩ ndĩ ta mũtumia, tondũ nĩ ndĩronire atumia arĩa marahingĩrĩirio kũrĩa Thĩka magĩte ciana. Nĩ ndĩroiga tũcokerio Linda Mama. Inyuĩ nĩ mũroiga ũguo? Nĩ twetĩkanĩria, nĩ tũcokerio Linda Mama. May God bless you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Wanjikũ, nominated MCA kuma kũrĩa Kĩamba na kĩama kĩa Jubilee. Na ndaigua mheshimiwa mwenzangu aiga tũcokerio Linda Mama ĩrĩa twareheirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mwaunga mũkono nĩ gũcoka? Nĩ mwendete gavana wa Matangi? Ona akĩakĩrĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa kuga tũcokerio Linda Mama. Tũroiga nĩ 10 bila breaks wa Matangi tos. Nĩ mwendete Garuiya? Nĩ mũkũmũcokia? Nĩ aramũrutĩra wĩra wega? Koguo mũkamacokerie rĩ hamwe na gavana wa Matangi. Na mũndũ ũrĩa ũkũhĩtia oke Kĩamba akoria Wanjikũ.
wa mbere nĩ kũrehe apology ya chiefs tondũ nĩ tũrakĩmerĩte macoka metwo mũcemanio nĩ CC, koguo apology ciao gavana wamũkĩre. Mũndũ ũgwĩtwo OCS nĩ atũtũmĩire mkumbwa hapa, sasa huyu ndio sasa anatusimamia, so security yetu iko gangari. Hena chairman gwenda gwĩta ndagĩka ĩmwe tu, ũkoragwo arũgamĩrĩire kũrĩa Tigoni Traders Association, ena makĩria ma athuri na atumia 1,500. Sami Kagathi ũkangũhe ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha uge ũrĩa ũkwendaga kwĩra gavana. 1 minute. Aikari aitũ a Ngeca njĩtagwo Kagathi, gũkũ nĩ gwitũ, no nyumĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa Tigoni. Tigoni ĩkoragwo ĩgayanĩtio Tigoni Ngeca maita merĩ, mwena ũyũ wa Ngeca na ithuĩ andũ a Tigoni. Itarĩ gũtema mahinda ona hanini, Mheshimiwa Governor excellent, niwe ngio mũno, nĩ wĩra mwega ũraruta Kiambu. Ũhoro wa basarĩ, kũheana basarĩ mwaka maita matatũ ti ũndũ mũhũthũ, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ ũrĩa ũranyitĩrĩra. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ direct to the point, ũndũ wĩgiĩ Tigoni.